ngathĩti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatu wa mweri wa July, no nĩ mũthenya wa Friday. Ndariga nĩ mweri 3 mweri-inĩ wa July, mũthenya wa Friday. Tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard ĩkandĩka kiugo kĩmwe thoughtless, na mwandĩki wa ngathĩti ĩno agagĩkorwo nake nĩ ahũthĩrĩte hakiri nyingĩ mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩohithanĩtio na PS wa maũndũ ma Youth Affairs, rĩtwa rĩake etagwo Fikirini, na Fikirini nĩ kuga gwĩciria, no maũndũ marĩa macokete gwĩkĩka ti maũndũ ma wĩcirio mũno. Wĩgwĩtwo Fikirini, coke wĩke maũndũ maroneka matarĩ na meciria mega. Nĩkĩo mwandĩki wa ngathĩti ĩno andĩkĩte kiugo kĩmwe akoiga thoughtless. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ macio mothe torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa ciũria nditũ iria ciũmbũkĩte thutha wa ndeto gũkorwo nĩ ciũmbũkĩte atĩ he barabara ĩrathondekwo. Ĩno nĩ barabara ĩrathondekwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwa Kenya Ports Authority, atĩ barabara ĩno ĩrahũthĩra ciringi birioni 6 o kilomita, 6 billion. Gũtirĩ kwagĩa kĩũndũ ta gĩkĩ rĩngĩ, ona barabara iria cianathondekwo itirĩ ciahũthĩra ciringi birioni 6 kilomita ĩmwe. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehete ciũria nyingĩ mũno mũno. Nĩngũka nĩngũgũtaria ndeto tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, the Wamunyoro Pilgrimage, ngathĩti ĩno ĩroiga unlikely visitors signal 2027 realignment. Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo akiuga araikara kũrĩa Wamunyoro thikũ 45. Nĩ agĩkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno, no ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ warora andũ arĩa makoretwo makĩmũcerera kũrĩa gwake Wamunyoro, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrambĩrĩria kuonania mĩbango mĩerũ. Andũ nĩ mambĩrĩria gwĩbanga, tũrorete kĩrĩmera gĩa thama ya gĩsiasa na maũndũ mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩiga wega o ũrĩa tũrakuhĩrĩria gĩthurano. Koguo andũ amwe kũrĩa maroiga marĩ tikuo magagĩkorwo marĩ, amwe nĩ megũgĩkorwo magĩcenjania na gũkĩrania mĩkĩra ya gĩsiasa. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No itanakinya hau mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ tũrarĩria nĩ mũrĩmi wa mahiũ, we wĩna ngũkũ, we wĩna ng'ombe, we wĩna ngũrũwe. Ya The Standard, kiugo gĩa gĩthweri Fikirini nĩ kiugo kiugĩte wĩcirio, no maũndũ marĩa mekĩkĩte ngari-inĩ ya PS wa Youth Affairs etagwo Fikirini Jacobs, maya ti maũndũ maronania wĩcirio mũnene. Ngari-inĩ ya PS Fikirini thĩinĩ nĩho mobilizer wa nyanake wĩtagwo Cecil Ouma arathĩirwo na aracoka kũragwo thutha wa mũcemanio ũrĩa ũratongoretio nĩ PS kũrĩa mwena wa Karioko, Nairobi. Ũthuthuria wa ndeto ĩno nĩ ũragĩthiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna uge atĩ maya nĩ maũndũ makoretwo makĩenda kũhoranio, nĩ maũndũ makoretwo makĩenda kũhithanio, na nĩkĩo maũndũ maya mambĩrĩirie gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gwakana. Reke ngũhe ndeto ĩno wega torĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. PS wa Youth Affairs rĩtwa rĩake etagwo Fikirini Jacobs, mũthenya wa ira nĩ arandĩkithirie ndũmĩrĩri kũrĩa gwa borithi nĩ ũndũ wa ndeto ya kũrathwo na kũragwo kwa mobilizer wa nyanake wĩtagwo Cecil Ouma, na gũgathiĩ na mbere na thinĩkĩrĩrio cia kuga Fikirini nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtigithio kana atigithie wĩra, either etigithie kana atigithio wĩra, ũthuthuria ũyũ ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ouma ũyũ ũragĩtwo kũratuĩka nĩ mwanake wa mĩaka 28 akuire mũthenya wa kerĩ na akuire mathaa ma hwaĩ-inĩ o thutha wa gũgĩkinyio thibitarĩ ĩtagwo Park Road Nursing Home kũrĩa gũthũkĩtio thutha wa kũrathwo na arathĩtwo iratha rĩa gĩcokire gũtuĩka nĩrĩo rĩa mũinũkirie. Maũndũ maya mothe mekĩkire thutha wa mũcemanio wa youth watongoretio nĩ PS wĩtagwo Fikirini, na Fikirini nĩ arandĩkithirie na ndũmĩrĩri yake gũkũ Nairobi area, na thutha aracoka kwaria na andĩki a mohoro aroiga atĩ maũndũ maya mothe nĩ maũndũ ma kĩhao na gũtuĩka ndanenda kũmatarĩria tondũ nĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi. Nĩ aroigire atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ atangĩenda gĩkorwo gĩkora family oro na ĩmwe, andũ nĩ megũkinya handũ ha gũthika mwanake toyũ wa mĩaka ya wĩthĩ. No ndeto nĩ iroiga atĩ ũhoro ũyũ wothe nĩ ũgĩkoretwo ũkĩenda kũhithanio. Ndeto nĩ iroiga atĩ Ouma arathirwo nĩ mũrangĩri wa Fikirini, bodyguard ya Fikirini, atĩ nĩyo yacokire kũmũhũra rithathi. No reke ngũhe ũhoro ũyũ gĩtaũ tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Afitha ũyũ kũratuĩka we mwene atĩ nĩwe wahũrire Ouma thimũ, ũyũ bodyguard ũyũ wahũrire Ouma rithathi, kũratuĩka nowe wamũhũrĩire thimũ na mũhũrĩire thimũ mũthenya wa Jumatatũ akĩenda Ouma acarie na acokanĩrĩrie nyanake cia gũthiĩ mũcemanio ũrĩa warĩ ũtongorio nĩ PS ũyũ wĩtagwo Fikirini. Ouma ũyũ ngathĩti nĩ ĩroiga nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma gũcokanĩrĩria nyanake nĩ ũrĩa wĩtagwo mobilizer. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩirwo thimũ nĩ afitha ũyũ kũracoka gũtuĩka nowe wamũrathire atĩ nĩ agĩcokire nake Ouma aheo wĩra agĩgetha nyanake na nyanake ici
ici no cio ciacokire guthie mucemanio wa Fikirini o ni mucemanio ria wacokire gwikika muthenya wa keri kuria mwena wa Karioko thutha wa mucemanio o uma no nginya ngiakeneirwo mbeca nigetha nake akorwo akirihanya nake ciake na thutha wa mucemanio ni etirwo ni PS nigetha makirikania akeneo mbeca na ati maigarire ngari-ini nigetha aneo mbeca na maigira ngari-ini ni wacokire kunengererwo ciringi 10,000 nigetha agithiaga yane mbeca icio ciringi 10,000 na nyanake ciake nyona nake ciothe iria o mahotete gucokaniriria ngathiti ino riga ciari kindu nyanake igana rimwe na nyanake ni ciacokire gwika mathabu cikiona ciringi 10,000 ici maneo no makorirwo mekugayana o mundu ciringi igana rimwe na muthenya wothe matindite mucemanio makirega makiuga mbeca icio ni cianyiha mbeca icio no nginya ikorwo ikiongererwo o uma mbeca ciaregwo na ciaro mbeca ni cianyiha ni acokire ngari-ini ino ya PS nigetha agithie na mbere na kuga mongererwo mbeca riu horo haha ni hora coka gutuika ni guthuthurio nigetha kumenyeke o uma coka ngari-ini ni atia gwathire nginya guicoka gucogereria ati ni akuhurwo rithathi aru na o uma ni maroiga ati haha ngari-ini o uma agicoka ngari-ini kuga mbeca ti njiganu ati ni hacokire kugia na njukiriria na hakigia na ngucanio o uma ni acoka ngari-ini kuga mbeca ni ciaregwo mbeca ti njiganu aru nake haha niho maroiga ati ni hacokire kugia na ngucanio na ndeto ni uriga ati ngari ino ya PS ni acokire gukua o uma ario thiini kana igikura o uma ario thiini hihi ona ngari ino gikura ngucanio ici no ciathiaga na mbere nyanake nacio tondu no irakienda mbeca hindira ngari ino yakurire nyanake ni ciacokire kuma ngari ino thutha ihenya meciritie o uma ni aricoka kuma na mbeca nigetha akorwo akimanengera ngari yo igithiaga nyanake ni ciacokire gukinyira ngari ino tondu ngari ni yakinyite kundu yahotaga guthio kahora tu ni undu wa muhatikano wa ngari na nyanake imwe ciakinyire ngari-ini na gwatuika imwe ni ciahotete gucuhirira ngari-ini na haha niho gwacokire kuigwika rithathi yarira o thiini wa ngari o hindi yo murango no acokire kuhingurwo ngari yo igithiaga ti ati ngari ni yarugama murango ukihingurwo ngari yo igithiaga na uma agikio na nja murathe akigwa barabara rami-ini na ngari igicoka gukurithio na igithii arathitwo githuri mwena wa omotho akarathwo haha thi wa nyondo na hau niho arathirwo ona agicoka gutuika ati ni ekurekio barabara-ini nyanake iria ciatengeragia ngari nigetha ikerwo ikinengererwo mbeca riu ni ciambire gutigana na uhoro wa mbeca macokire kuoya muruna wao uyu witagwo uma akioywo akingirio thibitari ihenya no na ingirio thibitari arathitwo iratho riakiuragwo koguo na ndahonire kana no gukua akuire ona agikinya thibitari ari mundu muhatiririe kana ona agikinya thibitari no ko akiri muhoru uthuthuria wa postmortem uria wacokire gwikirwo Chiromo mochari ni uriga ati uma oragirwo ni rithathi iria yatumite oire thakame na thiini na njira nene muno koguo akuire ni undu wa rithathi kumuratha na igacoka igatuma oire thakame na njira nene muno ndagitari maroiga ati rithathi yambite kuratha guoko thi wa kigokora mwena wa motho igicoka igithie githuri igitarura mahuri make rithathi oro yo igicoka igithie ikigutha munyiginyigi wake igiaturania munyiginyigi na rithathi ino igicoka kuregera o haha munyiginyigi-ini ndagitari ni mahotete kuruta rithathi ino na ni maneanite nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere na ndagitari maroiga rithathi ino ni mane yarathukitio ni mundu wari hakuhi koguo uria warathukitie rithathi ino ti ati ni mundu wari kuraya PS ni kuratuika ati maundu maya mothe magikika ona kiari ngari-ini nikio kwina thinikiririo nene muno ati PS mbere ya maundu maria mangi abatie gukorwo agitiga wira nigetha uthuthuria uyu ukorwo githie na mbere atari wabici-ini o uma uyu ni kumbukite ni mundu uhigireire maundu maya ndagweta ma ucokaniriria wa nyanake na ati ni aratuire thetwo ni ateti aria marenda nyanake cia guthie micemanio ni aria metagwo mobilizer ni mundu uhuthikaga ni ateti hindi ateti maretha nyanake cia guthie micemanio na ni atuire murata wa ateti kiheri aria mamutuire mamuhuthirite na maundu maya ma njokaniririo kana mobilization ya mumo ona ndomo ni maroiga ati o umo uyu ati kwirwo ma aratuire ari munene wa guns ne jagiri ikoretwo gika maundu maingi ati arari munene wa guns no aratake ni maroiga aca we ndarari gikigitagwo guns ne jagiri iria mumo cia mumo iria ikoretwo gitabania magigi na muno maya ni maundu makoretwo makionekana micimanio ni ya giuteti mutumia wake Reto Sharon Wairimu aroiga ati amenyire ati kwega hindi iria ahurire thimu ya murume wake kindu ta thaa 11 mathaa ma hwaini ati muthurio wake ndaikaraga atamuhurire thimu no muthenya ndahurire thimu koguo mutumia niwe wamuhurire kindu ta thaa 11 cia hwaini no thimu ni acokire kuoyo ni mundu ungi na mundu ucio niwe wacokire kumwira ahanyuke thibitari etagwo Park Road Nursing Home na haha ni wacokire gwikora rivoti ati muthuri wake ni ahurirwo rithathi na ni arikitie gukua ihinda-ini riu
kwina nditimurano njeru cia giuteti thutha wa gicanjama kirari kuria Royal Gardens Hotel muna wa Olkarau maya namo ni maundu mekikire utuku wa Tuesday mukawa uyu nikuo andu a kiama kia DCP macemanitie na macemanitie gukorwo magithii na mbere na mibango yao guku ni kuria mari na miario no ni kuratwika ati hindi ria macemanitie guku gukorwo magicokanirie na gukorwo mena mibango ni macokire gutharikirwo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni aroigitie ati borithi mena njagiri cia kurihwo na ati irarihwo ni thirikari ati nio maratabanĩtie tharĩko ĩno na kũratwĩka atĩ kĩhĩri kĩa atongoria arĩa makoretwo magĩtongoria kambĩini cia kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Olkarau nĩ macokire kũnyitwo na angĩ makĩhunyũrwo na kũhũrwo hĩ cia njemanio na angĩ magĩcoka makiunduthũrwo mateke ma tũhaco atĩ nĩ mahũrirwo mbara nditũ mũno nĩguo Gachagua aroigaga atĩ othe arĩa makoretwo magĩka kambĩini cia kĩama kĩa DCP na arĩa makoretwo me mĩbango-inĩ aya nĩ andũ matongirio ruo rwa mbara na aroiga othe a kĩama kĩa DCP gũtirĩ mũndũ ũtatũngĩtio mbara nĩ borithi na njagiri iria mokĩte nacio ndeto nĩ iroiga ati njagiri ici ciokire ciambĩrĩirie gũtua mĩrango ya mũkawa ũyũ na maũndũ mathũka mũno maũndũ magĩthiĩ na mbere na kwĩha aya amwe a kĩama kĩa DCP nĩ macokire gũtũngio mbara Gachagua no aracokire aroiga atĩ Minister wa Interior wĩtagwo Kipchumba Murkomen atĩ nĩ areketie gĩkundi kĩa abithaa mohĩgĩrĩire maũndũ ma njũragano atĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩtagwo Sierra Squad atĩ na mareketio nĩgetha makorwo magĩtabania kana makĩbanga ngero kũrĩa mwena wa Olkarau Murkomen nake nĩ ararũgĩte akoiga macio mothe nĩ maheni ma Gachagua atĩ na Gachagua nĩ ũteti arageria kũhũra na nĩ kwenda arenda gwakania maundu maya kana akanie muingi na maundu ma maheni na aracoka arera Gachagua ati Gachagua atige kubanga maundu ta maya ma ngui agicoka ninge kuorota andu aria angi kuga ati andu aria angi nio marabanga maundu maya mothe Eric Wamũmbi nake nĩ aroiga Gachagua nĩ ũrabangĩte maundu maya ma nditimũrano na ati Gachagua nĩ andu ake maratharĩkagĩra andu na mũno ati maratharĩkagĩra atongoria atumia no nĩ kũrariga ũrĩa andu a Gachagua mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ magũgĩtoria borithi kwĩna siasa hiũ mũno kũrĩa mwena wa Karau na maya nĩ maundu marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gũtũtũngĩria gĩthurano gĩa Karau gĩgakorwo gĩkĩka mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja nĩ ngũtithia na ngĩcoka no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno mũikari wa mweroreri wa ceceni ĩno ya kũrana amũkĩra ngeithi nyingĩ mũno kuma ceceni ĩno ya kũrana gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũkũmenyithia mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ tũgakorwo tũgĩtambũrũkĩrio nĩ mũthuri ti Gatonye wa Bogomen wa ĩmwe kia ũyũ gũkũririkania ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio nĩ ngũcoka nĩgetha ngũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa World Cup reke twambe tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ karibu sana mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ĩno ndĩrathiĩ na mbere na kũmũramũra nĩ ngathĩti ya The Standard itanacoka ngathĩti-inĩ irathiĩ na mbere ndeto cia ũnyitani wa mĩgwate gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonanĩtie wega atĩ thirikari ndĩrĩ tayarĩ torĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩenda kuonania maũndũ nĩ maroneka thirikari ndĩrĩ tayarĩ gũkorwo ĩgĩtea ihoto cia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya oro rĩu kamĩtĩ nene ya kũrũĩra ihoto cia mũndũ nĩ ĩraneanĩte riboti ya marĩhi kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩgerwo ngero nĩ thirikari ĩno nĩ riboti ĩrĩkĩtie kũneanwo kũrĩ abithaa gĩthirikari matongoretio nĩ President William Ruto na ona riboti ĩno ĩtekĩrĩirwo Akenya oro rĩngĩ magacokererio maũndũ mao hami na maũndũ mao nyitani wa mĩgwate haha nĩ haroneka maheni manene makoretwo makĩhenanio nĩ abithaa gĩthirikari ona nĩ kũroneka ndeto ĩno yothe ĩno ĩkoretwo ĩkĩario ya ũrĩa andũ megũgĩkorwo makĩrĩhwo marĩhi ma kĩmbeca maya nĩ maheni gũtirĩ ũhoro wĩho wa kũnina maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka matagĩrĩire tondũ ndũngiuga nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha mahĩtia marĩa makoretwo magĩkĩka na mahĩtia macio macoke makorwo nĩ maroneka magĩthiĩ na mbere ndũngiuga nĩ ũrarĩha waganu ũtagĩrĩire gũkorwo gĩkwo na waganu ũcio ũkorwo no ũrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa maheni ona nĩ ta kũnyarara andũ arĩa makoretwo magĩkwo maũndũ maya mothe ũrũgamĩte ũkera andũ haha he mahĩtia nĩ mekĩkire nĩ tũkũrĩha hathara na rũcio ũgacokera mahĩtia ta maya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kuonania ndeto ĩno yothe ti ndeto ĩkuĩtwo na ũritũ nĩ arĩa megĩ thirikari kana arĩa me thirikari-inĩ riboti ya kamĩtĩ nene ya kũrũĩra ihoto cia mũndũ kĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩtagwo ya KNHCR ĩrĩa yarutirwo mweri 15 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ oigĩte ũrĩa borithi manyitĩte andũ mĩgwate na arĩa manyitwo mĩgwate ũrĩa macokete gwĩkwo maũndũ me magĩgita maũndũ ma ũhami na maũndũ ma kũgererio marĩa maruo mũno no na rĩu maũndũ maya no marathiĩ na mbere na families no gũkaya irakaya tondũ family imwe nĩ iroiga ona kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitirwo mĩgwate matirĩ mamenya
ciana ciao kuria iri na maundu maya no marecokera ni kuri andu manyititwo migwate na bado ona ne maroiga ciana cio matire maraciona kumbe aganokio afitha age thirikari matekoretwo makitikira kurugama na kuga na mwihitwa ati waganu toyo wao nyitani wa migwate ndugekwo ringi andu ni makoretwo makiuga thirikari icio ngemuhera andu ni makoretwo makiuga afitha thirikari matongoretio ni president marugame na mere muingi wa bururi wa Kenya maundu maya matigekika ringi no kiugo tagiki gitire kiroima tunwa-ini twaria makiri thirikari ni gwcia no kio andu matarerwo tondu maundu maya no maragithie na mbere ningianga no kyo gutakoretwo gukiariririo wega kana njagiri iria ikoretwo ikiruta wira wonyitani wa migwate kana ni gucemania na watho andu amwe no makoretwo makiuga ona marihi ma kimbeca magithia na mbere na kuyo ni mekurihwo ndungiuga ati maundu mothe megie kihoto riu ni mahumbirwo ni marihi maya ma kimbeca andu ni manyititwo migwate na kuratuika maranyitwo migwate thutha na mbere ya mirurungano ya kiririkano kia Gen Zs aya ni andu maroimirite kuririkana magigi maria Gen Zs mekirwo mwaka wa 2024 na maundu maya ma onyitani wa migwate maracoka gwicokera na maundu maya ni mathiete na mbere na kwihiriria andu amwe aria makore manyititwo na magacoka makarekio ni maroiga uria mekitwo maundu maruo ni maratariria uria makoretwo makiigwo kundu na muthenya wa muthi matangihota gukwira niko maundu maria magereirio aingi ni maroiga maikagio toru matwe na nduma magacoka magakorwo mohetwo moko mohetwo na mavengo angi maroiga matwarirwo kundu guko mohetwo maitho matekuheo irio magacoka makahurwo maundu macio mothe ni marataririo andu aya mekuongero ici ciothe maracoka magathie magateanio mikira-ini ya barabara maria andu anyamarie na andu maroneka mena ruo na andu maroneka mena nguraro ni kuri andu manyitirwo migwate mwaka wa 2024 na nginyagia muthenya wa umuthi andu acio matire monekana koguo maundu maya ti maundu maraoneka ati ni guthira marathira maundu maya no marathie na mbere muthenya wa umuthi maundu maya no mareheriria na nikio kwina ciuria hindi ya thirikari roiga ati ni kuriha mawaganu maria tamaya mekirwo mwaka-ini wa 2024 na maundu maya magacoka kuoneka no marathie na mbere muthenya uyu wa umuthi no muno gatheti yo nero iga waganu ona wa borithi riu ni ukinyite ikiro cia kumakania maundu ma police brutality kana maundu ma waganu na unyamu wa borithi maundu ma ni mongererekete na magacoka gukinya ikiro cia kumakania thakame ni itirwo muno bururi uyu wa Kenya kiriro ni kiingihite muno gia aciari makirira ciana ciao na ihonge cia uruiriri wa ihoto ciao mundu ni roiga ati borithi ni matwikite a uhotomia wa ihoto ciao mundu na njira nene muno tukiari uhoro wa borithi turari uhoro wa thirikari tondu PS wa interior ona maundu maya magethia na mbere no rokete kuga ati maundu maya matirekeka na maundu maya matironeka tareke gutaririe nigetha wone bururi undu rathie wega hindi ya maandamano ma Gen Zs maandamano maria mambere ma mwaka wa 2024 hindi yo makiria ma andu 80 ni moragirwo aingi moragirwo ni borithi mwaka muthiru andu 87 hindi maroragirwo kahinde-ini ga thikũ 13 borithi makiuraga andu 87 June 2025 andu 16 ni moragirwo kiririkano-ini kia mbere kia Gen Z na haha kuratuika ni handu hathiete na mbere na guthuka muno tondu kamitena ni ihoto cia mundu roiga ati andu 400 ni monire nguraro nditu amwe ni aria mahurirwo kana mena nguraro cia rithathi amwe ona kumende magire nguraro ta ici matire mahota gwika maundu maria mekaga aya ni andu magire wonje wa gutura andu 400 hindi ya sabasaba mwaka wa 2025 andu 31 nao ni macokire kuragwo na andu angi 107 andu 107 magitigwo na nguraro o ta ici ndiratariria horo wa nguraro nditu no na hindi no kurari na mirungano ya gukirira bei nene ya beturu ni gwacokire kuragwo andu batanyihire 17 andu ni makoretwo makiragwo na njira nene muno bururi uyu wa Kenya gikundi kiretwo Missing Voices Coalition iroiga njuragano ni kuongerereka ciongererekeire muno maroiga njuragano ciongererekeire muno kaire-ini ka miaka 3 ithirite na magacoka makaheana muhiano mwaka muthiru andu 125 ni maroragirwo na thengia wa kuragwo uririkane ni kuri andu angi manyitirwo migwate nginyagia muthenya wa muthi matitaragwo tene makuire tondu matioikaine no matioikaine kuria mari hena uhoteku munene andu acio matari monekana kuma mwaka wa 2024 uhoteku munene ni ati ona moragirwo ona kamiti nene ya uruiri wa ihoto cia mundu nayo ikoiga itarite ciiko ta ici 661 koguo maundu makoneka ni guthie mathiete na mbere na guthuka thakame ikoneka ni itirwo na njira nene muno bururi-ini wa Kenya githi na mbere na maria me gatheti-ini ya The Standard no na itacokete gatheti-ini murimi uri ngi ni ndambere na maria me gatheti-ini ya The Standard
aremi makiria ma ngiri ithatu aremi a itũngũrũ kũrĩa mwena wa Kĩawara Nyeri County rĩu nĩmegũgĩkorwo makĩgunĩka na project njerũ ya maĩ thutha wa gwĩtĩkwo mbu ya thĩna wa maĩ nĩ mũigwatha wĩtagwo Joseph Kagiri. Kĩawara nĩ kũndũ gũtũire na thĩna wa maĩ, nĩ kũndũ kũmũ kũndũ gũtũire kwĩna thĩna wa maĩ, na andũ a gĩcigo gĩkĩ manakaya mĩaka mĩingĩ makiugaga maũndũ ma ũtheru na maũndũ ma biacara na maũndũ ma ngirigaca. Andũ nĩ makoretwo makiuga maũndũ maya nĩ makinyĩte handũ ha kũrema, no rĩu Joseph Kagiri nĩ agĩtengerete na agetĩka mbu ya arĩmi aya. Kagiri nĩ arũgũrĩtie project nene ya maĩ ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩguna aikari a gĩcigo gĩkĩ o ũndũ ũmwe na mathukuru. Kĩawara nĩ headquarters cia Kieni West sub county, no nĩ gũtũire na thĩna wa maĩ. Kagiri aroiga nĩ ũndũ wa kuona andũ nĩ mathĩnĩkire mũno, we nĩ aroire mũrigo ũyũ na akĩaria na agĩcoka kwaria na arata ake na hamwe na donors kuma bũrũri wa Italy, na nĩkĩo ahotete gũkorwo na project ĩno nene ya maĩ. Ĩno nĩ project ĩgũgĩkorwo ĩkĩguna makiri ma andũ arĩa matũire mena thĩna wa maĩ kuma tene. Ngĩthi kũrĩkĩrĩria na marĩa megathĩti ĩno ya The Standard rũcinĩ rũrũ, Akenya arĩa matharĩtwo kuma kũrĩa South Africa rĩu nĩ marearia na makoiga ruo rũrĩa matatũngĩtio me bũrũri ũyũ wa ũgeni. Aya nĩ andũ arĩa matharĩtwo na magacoka gũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Aingĩ kũratuĩka ona nĩ maronekaga mena kĩgagayo kĩa maũndũ marĩa maracemanĩtie namo, no angĩ nĩ mararia makoiga mena gĩkeno tondũ nĩ mahotete kũũrĩra ũgwati ũcio. Aingĩ maratengerete ũbarũthi-inĩ wa Kenya kũrĩa South Africa rũrĩmĩ rwenja nĩ ũndũ wa kuona ũgwati na maitho. Ũmwe wa andũ aya aretwo Ali J Kasabul nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Mandera, nĩ aroiga atĩ atharĩkĩirwo nĩ njangiri nduka-inĩ yake ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Durban, makĩmũratha magĩcoka makĩmũmuthũra magego na thiarĩ, akĩhũrwo thiarĩ akanua magego mothe magaitĩka thĩ. Ũyũ acokire gũthiĩ ũbarũthi-inĩ wa Kenya kũrĩa Pretoria na acokire gũteng'era gũkũ mena mũtumia na ciana ciake, kũrĩa macokire kũhithwo kahinda-inĩ ka ciumia igĩrĩ na agĩũka gũtharĩkĩrwo araikarĩte kũrĩa South Africa kahinda-inĩ ka mĩaka 6. Mwanake mũjenzi na akĩũrĩtwo Anthony Gathure kana Gathere kairũ ta kĩu we athire kũrĩa South Africa mwaka mũthiru na athiĩte gwetha mĩaramano, agĩcoka gũtũngana na njangiri ici roiga andũ othe moime mathiĩ, agĩtunywo indo ciothe atunyirwo nginya passport yake. Ũyũ na fare ya gũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũhoya arahoyaga na agacoka akoiga kũrĩ andũ angĩ mahatĩte mena mathĩna ta maya. Imũndũ ici cia South Africa kũratuĩka iroka ikwarĩirie Gĩzuru na waiguĩka ndũramenya Gĩzuru makamenya wewe mũgeni magakuonia nganga mbũte. Thirikari ya Mozambique nĩ ĩroiga andũ ao 5 nĩ marĩkĩtie kũragwo, no kwa mũnyaka mwega gũtirĩ mũndũ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũracemania na ũgwati. Tũtiguĩte riboti cia Mũkenya ũragĩirwo kũrĩa South Africa. Mabũrũri ta Mozambique maroiga andũ ao amwe nĩ matharĩkĩirwo na makoragwo. Ngĩthikĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation, Kenya Ports Authority ĩrahũthĩra makĩria ma ciringi birioni 8.3 gwaka barabara ya kilomita 1.4 1.4 kilomita, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria nyingĩ oma. Kandarathi ĩno nĩ ya kwaramia barabara ĩtagwo ya Port Road, na watara mathabu haha nĩ ũrona atĩ o kilomita ĩrakuona ciringi birioni 5.6 5.96 billion. Icio nĩ ta ciringi birioni 6 oro kilomita. Gũtirĩ kwaiguĩka kĩũndũ ta gĩkĩ, gũtirĩ kwagĩa bara ya goro ta ũyũ tondũ na warora barabara ĩno nene ya kuumanĩrĩrwo nĩ gũthiĩ Mau Summit ĩrahũthĩra ciringi mirioni 807 oro kilomita. Ũngĩrora barabara ya bypass ĩretagwo ya Dogo Kundu ĩrahũthĩra ciringi birioni 1.8 oro kilomita. Barabara ya kuma kwa Jomvu gũthiĩ Mariakani ĩrahũthĩra ciringi mirioni 342 342 million oro kilomita. Ĩno ĩrahũthĩra ciringi birioni 6 o kilomita. Ngĩrĩkia na marĩa megathĩti rũcinĩ rũrũ, marĩhi thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta rĩu nĩ mongereirwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagagĩtie arwaru na njĩra nene. Amwe no gũkaya marakaya, amwe maroiga ona maũndũ marĩa marahotaga gwĩka ma ũrigiti rĩu maũndũ macio nĩ manemete. Marĩhi ma thibitarĩ ĩno ya Kenyatta kũratuĩka mongereirwo kahora, andũ matekwĩrwo, no thĩna ũrĩa wĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ thĩna mũnene mũno tondũ marĩhi maya mongereirwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Arwaru amwe tondũ Kenyatta kũratuĩka gũthiagwo nĩ andũ arĩa ona angĩ matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca, nĩ andũ matangĩthiĩ kũndũ kũngĩ, rĩu nĩ maratarĩria makoiga nĩ moneire ruo gũkũ Kenyatta, ona amwe no kũrĩra mararĩra tondũ matiũĩ megũkĩrora nako. Arĩa mena mbeca nĩ marahota gũkĩrĩha cash, no athĩni nĩo mararĩra mũno, no gũkaya marakaya tondũ marĩhi mongereirwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Procedure imwe kũratuĩka ona itikoragwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũtungata wa SHA, ũguo andũ nĩ makoretwo makĩrĩhĩra kuma mũhuko-inĩ yao, no rĩu nĩ magacokete magakĩongererwo mbeca, makoiga rĩu na harĩa ndĩrahota kwĩrĩhĩra ũrigiti ũmwe wongereirwo na double, marĩhi marĩa mangĩ makongererwo times 3 makahũrwo maita 3. Reke ngoe mũhiano,
Colonoscopy iratwirihagio ciringi 9,800 riu arwaru maretio 25,000 kuma 9,800 nginyagia ciringi 25,000. Biopsy nayo ni ciringi 2,500 kuga haha bili yothe ni ciringi 27,500. Endoscopy irarihagio ciringi 6,500 riu ikahambio nginyagia ciringi 20,000 na hagiko hane hegukorwo hakiendeka biopsy ukongerera ciringi 2,500 ni kuga utungata urari wa ciringi 6,500 riu ni ciringi 22,500. Ultrasound iratwire ri ciringi 1,800 ikahurwo times 3 igoka ciringi 4,800. Nginya marehi ma kuona ndagitari ni mwongereirwo. Gatheti ni ratariria maundu maya mothe. Mutumia omwe ni aratariria kigiriko giake akoiga atwire thiete kuria mwena wa Kenyatta na tondu urigiti wake ndukoragwo ukirugamirwo ni SHA aratwire erihiire kuma muhuko-ini na njira ya kwendia kiria kirira kiona hi guthaithana rimwe gwikithia harambe no aroriga riu ni ndakinya kuratwika marathie Kenyatta makororia mbeca ciongereirwo magacoka oro muci. Ndagitari umwe wa Kenya kororia mbeca ciongereirwo magacoka oro muci. Ndagitari umwe wa Kenya mathukuru aya ni andu maroiga uria makoretwo na mathina thukuru-ini thirikari ndikoretwo igituma mbeca iria ciagereire koguo mathukuru maingi ni gucoerera macoereire niguo marenda murigo uyu ucokerio aciari. Maroiga school fees yongererwo na 43,000. Aciari ni maragikaya makoiga matikongererwo mbeca tondu mathina ni maingihire muno. Mbeca ciao no guthira irathina ona makoigoria magoti makoretwo me maingi ona ciaremwe ni maroiga githomo kingi kinya handu gitwike ni gikuongererwo ringi. Amwe ni maroiga no makiremirwo ni guthomithia ciana cukuru oririkane fithi yongererwo na mbeca ici irerwo. Thukuru iria yetagwo ya extra county oririhaga makiria ma ciringi 84,000 na niguo kuri acio mothe tuge ni maundu me gatheti-ini rucini ruru na njira ya imwe kwa imwe kuma studio cia Kameme Kayuka muingi nginya ceceni-ini no ya kura na twakorwo twikumenyithia maria mandikitwo na ndemo nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi. Asante sana ni undu wa gututambura na gutucagura tukorwo twikumenyithia mohoro maria me thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Ucio ni muthuri Tiga Tonyo Bogomena wa kuria gwa Kameme Kayuka muingi. Asante sana. Mwena ungi kuri mwena wa Germany na France heat waves kana temperature ni irathi na mbere na kuongerereka na igakorwo cikinina mioyo ya andu ku mwena ucio wa France na kwa mwena ucio wa South Africa no tuigua andu no marathi na mbere na kuingatithio. Tuthie kule mwena wa World Cup kuria mwena uria wa Morocco mwena wa Mexico, USA na Canada ni rathi na mbere na kunyita thingana. Riu itigarite mibira o itatu tu tukorwo tukiingira round of 16. Results cia muthenya wa ira: Spain irakorirwo ikigutha Austria bao 3 gwa kifogo. Portugal nayo irakorwo ikigutha Croatia bao 2-1 na muthaki nguthi ugwitwo Cristiano Ronaldo ni arakorirwo agifunga bao 1 ndagika-ini ino. Riu Switzerland nio makorwo magithaka na me half time kuria Switzerland iguthite Algeria bao 1-0. Uguo niguo results cia World Cup cihana gukinyeria na ndagika ta ino. Uguo reke turore fixture uria ihana mibira iyo itatu iria igukorwo igithakwo na neo Argentina ni gukorwo igithaka na Cape Verde. Cape Verde ni ya mwena wa Africa na Colombia ikorwo igithaka na Ghana ni ya guku mwena wa Africa tugacirithiria uhotani. Uguo niguo naguo muthenya wa rucio gukia rucio kindu mathaa ma thaa 10 cia rucini Colombia ni gakorwo igithaka na Ghana. Ucio niguo mubira wa gatatu uria ugukorwo utigarite. Asante sana ni undu wa gututhikiriria na gutwirorera. Riu reke tugacemania muthenya wa Monday. Ngudithirie weekend ihirwo ni gikeno na irathimo o hamwe cemania muthenya wa Monday mathaa o tamaya o haha guku ni gwakũrana. Kwa heri kwa sasa na asante sana.